Wandi-ini ya Kihingo gicigo-ini kia mbunge kia Njoro kaunt-ini ya Naikuru Bamiri 400 makoretwo matari na maai kwa ihinda ria makiria ma mieri 3. Thina uria twinaguo guku Kihingo twinaguo tondu maai maya marokire riria kwina thina wa mbura guku gutire mbura na thina uria twinaguo nduthi cina goro gukua maai ta cucu wa miaka 80 na 70 na already andu aingi miri yao ndikoragwo sawa. Aikari aya ni mokiriire wagi uyu wa maai makiuria mbeca iria marutaga o mweri hari uramati wa maai maya ithiaga ku kuona marero mici yao yagite maai ni bombo iria ihuraga maai kuhia na gutire na mbeca cia kugura bombo ingi. Ni moretie urugmairiri wa maai maya kumahe mathabu ma uria makoretwo makihuthira mbeca ici kwa ihinda ria miaka 8. Community ri nitwagie tukirwa ati mwaka to no wathira ri mathabu ma mwaka ucio hana atia no miaka 6 ri matiremetwo makero kuhana atia riu maracoka guka kwira aciari mamongerere ngiri na no mamarihaga maai ugakirigwo ati muciari arihe maai acoke akombere kambuni ningi mbeca maai. Mwene-ini wao arugmairiri a tabarĩra ĩno ya maai maugĩte thĩna ũrĩa ũrĩho wa kũremwo nĩ kũgũra bombo njerũ umanĩte na mathirĩ marĩa andũ amwe marĩ namo ma makiria ma ciringi 300,000. Oho icigo itiganĩte kaunt-ini ya Naikuru nicionekete gũkorwo na thĩna ũyũ wa maai marĩa maramatwo nĩ urugmairiri wa matũra no rĩu mena mwĩhoko amu kambuni ya kũramata maai na Ruasco nĩ gũkorwo ĩkĩramata ndobori iria iheaga aikari a icigo itiganĩte maai. Riu thina uria wi guku ri reke njuge kwina thina wa maai na kwina thina wa kiangazi ni thiurukaga nie mwenyewe ni thiurukaga kurora mita icio guthoma mita icio tukimandikagira biru ya maai no wathi wakora mundu ena thina kauga atiriri ndekerai thiku 2-3 ri ningurihama to tukabaga area nene muno kuma nginya kundu gwitagwo ngano-ini koguo to Kihingo inyuaga maai koguo tugacoka ningi guthi kuraha mundu ucio kana arihite maai twakora ndarihe nikio biru yo ikarite koguo ri ko ni matikire kuriha biru ya maai iria turanda itha ici ni 325 664 ko icio ni irihike ri maai ona riu tungiroka kurikate guthi kura bombo iyo tuketumikire. Ona kuri uguo minista wa maai kaunt-ini ya Naikuru Dr. Nelson Mara arauga icigo nyingi kaunt-ini ya Naikuru ni makoretwo na thina uyu wa urugmairiri wa maai ma matura kuona aingi ao matikorago meyandikithitie undu uria urituhagia guteithia muingi. Ende akauga ni magukuruhania kambuni ya Ruasco niguo mambiririe kuramata marima maria maheaga maai kuri aikari. Nakuru County, working together with the Ruasco, we are going to ensure that a number of those boreholes are up and running, and then once they are up and running, we hand over to the WSP. And in this particularly Ruasco, we want to make sure that those boreholes that are not functional, we make them functional and we hand them over to Ruasco. Mwene-ini wake murugmairiri munene wa Ruasco Ruben Korir augite aikari magĩtĩkĩra maai kuuma marima ngũrani maramatwo nĩ Ruasco uici wa mbeca cia muingi ni wathira. Beneficial to the bigger public to have those projects managed by the water service providers because you heard the regulators says that he is actually regulating us, so we are working within rules. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa rĩakwa ni Wajiko wa Kagwa-ini.